Atwarithia a bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ ya county commissioner wa gĩcigo kĩu makimenereria ũrĩa makoretwo makihahamwo nĩ maabithaa borithi kuuma gĩcigo-inĩ kĩa Bahati. No gũtirĩ handũ insurance kana driving license yugĩte macambaya. Tondũ korwo macambaya me haha nĩ tũngĩtĩkĩtie. Nĩ kĩrĩa ingĩenda kuga andũ acio meherio hau. Nĩ matũtecete kũigana na tirĩti rĩa mbere kana rĩa kerĩ. County Commissioner wa Nakuru igĩte nĩ maiguĩte makaya mao kũrĩa mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩyo. Nakuo mwena wa Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ arwaru mathiaga na mĩrengeti mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno rĩrĩa marathiĩ gũtungatĩrwo kuo. Mĩrengeti ĩiyũrĩte kũu na twĩna ĩngĩ store na nĩ tũrĩ na mbeca cia kũgũra mĩrengeti ĩngĩ. Nĩ tũhetwo mbeca thĩinĩ wa supplementary budget assembly itũ ya Kirinyaga nĩ rahetũkirie na rongerera mbeca na nĩ tũkũgũra mĩrengeti ĩngĩ mĩingĩ. Gũkoretwo na ũhoro atĩ andũ icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiaga na mĩrengeti mathibitarĩ-inĩ rĩrĩa marathiĩ gũtungatĩrwo kuo. Na tũroria minister make sure waziri Wambu ciothe nĩ ciabũthĩrwo na njĩra njega tondũ tũkĩte bĩndĩ ya mbura. Nakuo mwena wa Mombasa, konteina 2 nĩ nyitĩtwo nĩ maabithaa rũhonge rwa kũngania magoti KRA thutha wa kũnyitĩkana na iria rĩa mũtu rĩrĩa rĩraimĩte bũrũri-inĩ wa Dubai. Iria rĩrĩ rĩratwaragwo bũrũri-inĩ wa Uganda mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.